Wow, thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria mahinda-inĩ maya, mĩaraho-inĩ, no hwaĩ-inĩ ũyũ, rũcinĩ rũrũ, ona ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Ndĩrehoka Mother's Day yaku nĩ ĩragũtwarire na njĩra njega mũno, gwĩ kũngĩ ĩtarĩ ĩrathirĩrĩkĩra biũ. Na mami aitũ othe arĩa matwĩroragĩra kuma Kenya nginya kona ciothe cia Africa, kona ciothe cia thĩ, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. By the way, a mami nĩo aingĩ matongoretie, nĩo namba nene ĩrĩa ĩtũrũmagĩrĩra mĩtandao-inĩ ĩno itũ, na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Kũndũ kũrĩa guothe ndanathiĩ ngamenywo, ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩraguthũkĩte handũ haraihu we, ũrathiĩ ũgakora no atumia marakũmenya, ũgathiĩ Nanyuki, ũgathiĩ Moro, ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ Naikuru, wathiĩ kaũntĩ ciothe ũrakora atumia nĩo marakũmenya, wathiĩ nja wa bũrũri everywhere. Koguo nĩ kuga mami aitũ nĩ aingĩ matũrũmagĩrĩra na njĩra nene, na koguo ngoiga happy happy Mother's Day kuma gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV and of course nginya kuma kũrĩa kwa Maryland. Mũkũmera atĩa? Ndirĩ na ũndũ, no reke ndĩmere happy Mother's Day. Yes. Ĩrarĩ ya mũthenya wa ira. Yes, na tũrakĩririkana a mami witũ. Nĩguo. Na mũndũ wothe wĩtagwo mother. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo ndũkinyĩte ha mother rĩ, ũrĩ o bado. Oh yes. Tondũ mother, ngwĩciria Mother's Day nĩ ya mũndũ wothe wĩtagwo mami. Nĩguo. Nĩ kuga mũndũ wothe wĩna kana. Na nĩ tũmwendete mũno. Nĩguo. Na nĩ tũmũtambũrĩte mũno tondũ kũngĩaga atumia mena twana gũtingĩkorwo na generation ĩngĩ. Nĩguo. Koguo atumia nĩ inyuĩ mũtũmaga generation ĩthiĩ na mbere, nĩ inyuĩ mũtũmaga rũciaro rũthiĩ na mbere, na tũgagĩcokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya wĩra mũrutaga mũingĩ na mũritũ. Nĩguo. Na mamwe ithuĩ ta arũme tũtingĩhota kũmaruta. Very true. Hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩ, nĩ ndarakarĩtio mũno nĩ mami witũ. Haiya. Tondũ ũrĩa ndendaga gwĩka rĩ, nĩ arangiria. Na rĩu rĩ, niĩ na ũrimũ wakwa rĩ, ndĩ mũndũ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa kũngiria ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ndatahaga maĩ rĩ, he kaũndũ ndekire, no akĩgarũrũka na thutha, akĩnyona by mistake ũguo ngwĩkaga. Mami witũ ũrĩa o harĩa ndĩ ndariganĩrwo nĩ mbara ĩyo ahũrire. Tondũ nĩ ahũrire mbara yarĩ nene mũno. Nĩ ĩrĩa ya gĩthigithanio. Ona rĩmwe ngarora ngauga atĩrĩ, kana kahi kata nyendete tondũ rĩrĩ, ũngĩhũra mwanangu mbara biũ, aragũkaĩra, andekie ngĩambia kũina. Atĩ ndĩmũthirĩkie. Akĩwangucia rĩngĩ. Ngariganĩrwo rĩrara o kũu. No thutha mũtheri, rĩrĩa ndacokire kũneneha, ngĩrĩkia kũmenya atĩ mami witũ nĩ kũnyenda nyendete mũno. Ndendaga ũndũ ingĩũra njĩra, endaga gũkũnjokia raini ĩrĩa njega. Rĩu mami witũ arĩ o kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩinĩ Kanda Bibi rĩ, etagwo nyina Cikũ wa Maina wa Ishumaeli rĩ, ngakĩmwĩra happy Mother's Day. Nake mũtumia wakwa nyendete nyina wa twana twakwa rĩ, nake ngamwĩra happy Mother's Day. Yes. Right. That's good. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, njokerie wa Nyamburo harĩa arĩ ngatho tondũ nĩ nyina wa twana twakwa. Na maitũ ũrĩa wakĩnjiarire. Mami wa my wife we nĩ ahurũkire back in 2007. No arĩa mamũrerire tondũ no a mami rĩ, onao happy Mother's Day to them. Na Ngai amarathime nĩ ũndũ wa ũreri mwega tondũ rĩu tiga nĩyo tũtingĩkĩrĩ ho. Barothi, ndiũĩ kana inyuĩ kwanyu nĩ gwakoragwo kũhana ta gwitũ tondũ wa rĩrĩ, Mathenya akĩraga ũguo rĩngĩ ũgĩka kaũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, mũtikaruge nĩ mũgũthiĩ kũrĩa mahuti mũgũthiĩ kũrĩa mahuti macio ma ng'ombe. Ĩyo nĩyo yarĩ language ya gĩcagi. Kana ũkaigua akauga kĩũndũ. Anga ndũgekĩona, arĩ Na mũgĩcurie gĩtheri kĩu ĩ. Mũge kũrĩa mahiga. Bas, ehe. Te mũtigacokerie gĩtheri kĩu mũthiĩ mwathaka mũbira ĩ. We. Athiĩ. Nĩ mũgoka kũrĩa thumu. No karĩa karĩ koru mũno rĩ. Mũgĩcine kũu. Nĩ mũgwaka itara. Nĩ makĩaragia na language interesting. Ciarĩ funny mũno. Na ndimenyaga kũrĩa ciathire tondũ anga ũmũthĩ ũyũ itikoragwo kuo language icio. Nĩguo nĩguo. Na nginya ũrĩa twarerirwo ũmũthĩ ũyũ anga mũrere nĩ tofauti. Ciana iria twarerwo ũmũthĩ ũyũ hihi nĩ tofauti. Nĩguo. Na rĩu ithuĩ twarerirwo. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũmũrera na njĩra ta ĩyo ndiũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ. A thaa ici Gen Z rĩ, ndũngĩmera atĩ mũgĩcine kũu. Na githĩ ndũramenya njiguaga kũrĩa Amerika atĩ nginya mwana atĩ no ũmũhũre athiĩ thukuru ere mwarimũ, mwarimũ ete borithi makũgĩre. Tiga cukuru, he handũ angĩhihinya. Nĩ gũkoragwo na namba ĩrĩa ũngĩhũra. Wĩtanĩre maitũ guo kana baba. Uge nĩ arangia. Nĩ arangia. Nĩ acokete kũnegenia. Agĩrwo nĩ borithi. Kũrĩa ciana itithomagĩrwo. Aca. Ndũngĩmũticĩra. Nĩ ũgũtunywo nĩ thirikari ĩkare wike na netherwo nyũmba na aheagwo nginya gĩa kũrĩa. Na nĩwe mũciarĩte. Ngũririkana mũtumia wahũrĩire back in 2022. Ngĩnjia barũthi niĩ mwana wakwa. Nĩ ndatunyirwo nĩ thirikari. Tondũ oigire nĩ ndĩramũticĩra. Agĩthiĩ, thirikari ndĩendire gũthikĩrĩria. Agĩthiĩ akĩigwo nyũmba yake na nĩ arĩhagĩrwo. Rĩu nĩ aregete gũthiĩ cukuru na nginya ũteithio ũcio nĩ ekwehererio. Ĩra reverend andeithie. We thirikari ndĩrenda gũthikĩrĩria mũciari, ĩrathikĩrĩria mwana. Mwana nĩ arĩ mwana kĩhoto kĩnene mũno kũrĩa. Kũrĩa kwanja rĩu mwana rĩ na mũtumia na ngui rĩ nĩ indo cia bata mũno. Tũcokera? Mwana, mũtumia na ngui. Nĩ indo i bata mũno kũrĩa. Nĩ indo cia bata mũno. Mũndũrũme no atagwetagwo mũno. In fact mũndũrũme kũrĩa nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Ona to kũrĩa barũthi. Ngwĩciria nĩ thĩ yothe. Nĩguo. Mũndũrũme wanakinyia kuma mĩaka 35. We nĩ ũkũbatara wĩhoke Ngai mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ makĩria ma hau thirikari maita maingĩ ĩkũbataraga hĩndĩ ĩrĩa ĩrenda gũkũhinyĩrĩria. No ti ĩgũteithie. Below 35 nĩ ũheagwo mbeca cia atĩ cia youth anga kĩ. Ona ũngĩka mahĩtia rĩ, news maripotaga mwanake ũmwe. No after 35 maugaga mũndũrũme ũmwe. Wakorwo gatagatĩ-inĩ. Wakorwo gatagatĩ-inĩ. Koguo no aikio gategũrĩ ĩngĩ. Koguo rĩu ũmenye wĩbange wega. Nĩ tondũ waingĩra gategũrĩ ĩyo, rĩu ũkamenyaga maũndũ maku no magĩthiĩ maritũhĩte. Nĩ tondũ ũmenye gũtuĩkaga mũthuri akorwo agetereirwo nĩ borithi, agetereirwo nĩ mũici, agetereirwo nĩ borithi, agetereirwo nĩ thirikari, agetereirwo nĩ cũkũra, agetereirwo gwake mũciĩ, mũici, agetereirwo nĩ ciana. Ikundi ici haramu. Yaani mũthuri akorwo etereirwo maũndũ mothe. Ng'ombe yamuona ĩkania. Rĩu nĩwona kuma rĩrĩa ũkĩrire? Kuma rĩrĩa ũkĩrire rĩ, mwana nĩwe ũrorete igũrũ tondũ nĩ ũndũ wa school fees. Mũtumia waku na bamĩrĩ yaku no marorete igũrũ nginya marĩra kĩrĩa marĩnyua. Wĩra-inĩ nĩwe ũroretwo igũrũ. Thirikari nĩ ĩrenda ũrĩhe igoti. He, maũndũ macio Thitima ciũre mothe. nyũmba ũhũrĩrwo. Nĩ ciora. Mabiũ biũ tondũ tiwe ũracicokia. Ũcio nake ũyũ nĩ mũndũrũme. Ũcio nake ũyũ nĩ mũndũrũme. Atigo we hahũthũ. Na he mũndũ ũngĩ ũrahire discussion nĩ arauga atĩrĩrĩ. Atĩ tondũ between mũthuri na mũtumia rĩ, no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere. It's a very complicated question. Kana no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere? Between mũthuri na mũtumia? Gũthiĩ kũ? Kwehera. Gũkua. Toguo rĩu tũtige he. Ũragĩrĩirwo kũhũthia na nĩkuo kũu. Noguo ndũ nĩwe wakiuga. Wakua nĩ wora. Rĩu rĩ, andũ makugaga atĩrĩrĩ, tuge mũthuri angĩthiĩ ndũĩ mũtumia nĩaroraga ciana. Angĩ makauga ĩhĩ. Ũmenye mũtumia akĩrora ciana ici mũthuri nĩwe ũprovidagĩra ciana irĩkũ? Ici. Rĩu hakĩa na discussion. No rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nginya mũtumia ũrĩa nake nyũmba, akoragwo ĩ mũthuri nĩwe ũgathiĩ mbere. No njĩtĩkanie nawe. Producer, nginya mũtumia ũrĩa wĩ waku nyũmba, oĩ we nĩwe ũgathiĩ mbere. Na ũngĩenda gũ proof, ũguo nĩguo eciragia rĩ, nyũmba ĩyo mũikaraga wakĩte rĩ, ũmwĩre nĩ ũreciria kwendia nyũmba ĩyo, mũgakombore nyũmba. Akũrie atĩrĩrĩ, rĩu ũngĩthiĩ rĩ, ithuĩ ũngĩtũtiga atĩa? Na he mbara cirarĩ online, nĩaiguire kĩũria kĩu kĩũrio. Wanyita? Rĩu rĩ, ũngĩcoka ũkue rĩ, ũngĩtũtiga atĩa? Tondũ arona mũthuri tarĩ we ũgathiĩ mbere. Niĩ tu hatirĩ handũ nyandĩkĩtwo rĩ. Wathiĩ ũrĩa ũkenda nyumĩrio bara. Koguo we ndũngĩthiĩ mbere yakwa. Ũrendia nyũmba tũgacoka tũhingagĩrwo nyũmba ũngĩgathiĩ tũhingagĩrwo nyũmba. No ta reke ngwĩre he mũhunjia ũmwe bishop ũmwe ndĩte mũno ĩ warehete ka argument kau na akiuga korwo nĩ kũria arorio korwo nĩwe angiuga arũme magathiaga tene atumia magatigwo na agĩ support point yake na angiuga nĩ ara make sense. Akiuga atĩrĩrĩ maita maingĩ atumia athuri makua mbere rĩ kana atumia makua mbere rĩ mũthuri ũrĩa watigwo kũu rĩ ndaraikara mũno aracoka abuata mũtumia wake. Hena kauma tondu rĩrĩ mũtumia mũthuri ũtigĩtwo ũcoke ũiguage atĩ ena mĩaka 10 kuma mũtumia wake amũtiga rĩ ti aingĩ ti aingĩ. Na ũngĩcera mũciĩ mũtumia akuĩte ũhanaga o gĩkuũ gũtitemagĩrĩrwo gũikaraga gũthitĩtie gĩthithi ta na ningĩ rĩ ũngĩcera nona mũthuri ũtigĩtwo okay mũtumia ũtigĩtwo rĩ ciana ciake nĩ imũroraga mũno iria ena cio mũthuri ũtigĩtwo rĩ ciana ciana ta ciehera mũciĩ ũcio. No reke ngwĩre na nĩ tũkũ discuss haha there is a bond between kids and mom. Na hĩndĩ ĩrĩa njiguaga atĩ mũtumia nĩ ararekereria ciana ciake nĩ njiguaga ruo mũno tondũ he ka bond ka very strong gakorwo gatagatĩ ga ciana na nyina na ka bond kau nĩ ũgwati mũno tondũ ciana nginyagia ũmũthĩ ũyũ nĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra niĩ ndamba gũthiĩ kũng'etia mũkũrũ ndĩrenda gũthiĩ harĩa njikĩrie mũkũrũ kĩndũ tokorwo twarie na mũkũrũ ti aingĩ ũkũigua magĩkwĩra ũhoro wa mũthee sio wengi. Mũthee ikĩrio 200 thiaga njohi-inĩ athiaga kũnyua nĩguo maugaga. No ndĩ no mũthee waku no nĩguo maugaga ona nyina akamera thoguo no amũhe mbeca gũkũ ndagĩikara rĩngĩ rĩu rĩu nyaumĩra mburoti. Atĩ mumĩranagia nake ũgĩcomoka wamũhe mbeca thoguo gũkũ ngona ng'ombe rĩu ndangĩtuĩra rĩngĩ gũkũ rĩu. Maũndũ makĩrĩ maingĩ. Rĩu kaĩ nĩguo gwagĩtuĩkĩte atĩ korwo we nĩ kũrio arorio angĩhoya mũthuri agathiĩ mbere tondũ mũciĩ wothe ũkuĩte mũthuri ũkoragwo ũrĩ ona riri ta mũthuri arĩ o kuo. No mũciĩ wothe ũkuĩte mũtumia ũkoraga mũciĩ ũcio ũhinyĩrĩrĩkĩte kũhana o gĩkuũ ndũrabatara kwĩrwo kwĩ mũndũ wathire. No we woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ andũ mathiĩ hamwe ndagũtigĩra ũ ndagũtigĩra ũ thĩ ĩno ndingĩmĩhoka. Tiga no harĩa gũtangĩhotekeka. We ũngĩenda wathiĩ mbere rĩu rĩ we uga magathiĩ hamwe na igua njũĩ ingĩenda wathiĩ mbere niĩ ingĩenda matũre. Haya tũthiĩ chapter ĩyo ĩngĩ wagera shortcut tondũ rĩrĩ no nginya tũgathiĩ ĩyo noyo njĩra. Haya sawa. Rĩu rĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Mother's Day mũthenya wa ira na nĩ kwendaga twambe tũgĩtangathĩre andũ aya by the way twĩ kũ. Yes. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Kaewa thĩinĩ wa project twamĩheire rĩtwa ĩgĩtwo Miracle Gardens Kaewa kũndũ gũgwĩtwo Matu. Na mũthenya wa mũthĩ mũthenya special mũno tondũ nĩ mũthenya tuoka kuga ũhoro na njĩra nguhĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmera ona ndiũĩ kũrĩa ndigire ngengere yakwa nĩ riganĩire. Tuoka kuga ũhoro no ti kuga ũhoro atĩ wa gũthiĩ biũ nĩ kuga ũhoro wa gũkorwo tũkĩrĩkia project ĩno tondũ tũtigĩtie plot ĩmwe peke yake na nĩ ona nĩ tuma na options nĩ tũgwĩciria tũtigoke no tuona atĩrĩrĩ reke tu tũthiĩ onokorwo nĩ ĩmwe rĩ twĩre andũ aya rĩu nĩ kwehera tũrehera kũndũ gũkũ. Koguo tuoka tu nĩ ũndũ wa mburoti ĩmwe ũguo ũratuona tũikarĩte haha nĩ ũndũ wa mburoti ĩno ĩmwe. Na nĩ ndĩra mũthuri ũyũ tũkĩarangia ũguo rĩ mburoti ĩno ĩmwe rĩ tu no ĩkorwo ĩ ya mũndũ ũratete mwĩhoko na no ĩkorwo ĩ ya mũndũ ũronete biũ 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 kũndũ gũkũ tũkuma atoete kĩndũ rĩ. Horera barothi kinyĩria hau ũguo. Nyambe ndĩmacokie thutha ndĩmere atĩrĩrĩ ndeto ĩrĩa barothi ĩrehire kũrekereria rĩ angĩkorwo please we handũ hauma na inegene rĩ tamba wehere wethe handũ hatarĩ inegene angĩkorwo earphones ciaku itiuma kiria rĩ ta cithondeke na akorwo ndũrĩ na bundles rĩ tekĩra thimũ yaku wega tondũ ũkoraga o hĩndĩ ĩrĩa ĩrarekererio Ũkona thimũ ya ĩkoragwo ya Thambia gũthiũrũrũka. Ona ta harũkia thimũ chanja-inĩ. Ndĩgakorwo na mwaki ĩgũthira gai. Tondũ rĩrĩ ithuĩ tũka kuga ũhoro. No o ũguo wauga rĩ nĩ kugĩra project ĩno ũhoro. That is it. Tũtikauga atĩ tũka kuga ũhoro mũndũ anyitana na njĩra ingĩ. Ithuĩ tũka kugĩra project ĩno ũhoro. Nĩguo. Ya Miracle Gardens ĩrĩa andũ marakoretwo magũrĩte na njĩra njega mũno. Na thank you so much. Inyuĩ mũtũthikagĩrĩria na mũgatũnyitaga guoko. Na inyuĩ mwĩtĩkagĩra kũgũra twamwĩtĩra project. Nĩguo. Ĩno twamĩendia kahora ĩrarĩ nene. No tuge nĩ twakinya mũico. Yes. Tondũ kwĩragwo kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Oh yes. Kwa hivyo ũmũthĩ twoka gũkiuga kwa heri. Nona tũkiuga kwa heri rĩ. Kĩrĩa kĩratũma muone twĩna baru tũrĩ ithuĩ erĩ rĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ tuonire tũthirĩte tũgĩkara mũtungatĩri. Yes. Handũ ha tũikare Nairobi ũguo twenderie buroti ĩmwe na kũu ũguo rĩ. Reke tũke twĩ haha ũguo tũmũnjurĩre hari ĩ. Twarangie kidogo ũguo ĩ. Twahota gũteithia mũndũ ũmwe tu. Tondũ gũkũ tũraria ũhoro wa mũndũ ũmwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mũndũ ũmwe tu. Ũmwe tu. Ũmwe tu. Na by the way rĩ, mũndũ ũronaga ta ariganĩire. Ona tiga ũguo. Nĩ he mũndũ ona ũngĩcia gũ surprise mamu wao hĩndĩ ya Mother's Day by the way. Na ta kĩmake riboti ĩrĩa ndĩrarekereria nĩ ĩratwarana na wĩroho-inĩ nĩ ĩratwarana. Nĩ ndĩrenda matwĩre atĩrĩrĩ, mũngĩenda tũ surprise kana mũngĩenda nũngĩenda mamu wao maybe ũringithanie mamu wanyu na Miracle Gardens wone nĩ atĩa kũngĩingĩrana ũguo. Nĩ idea ĩrĩkũ wĩnayo ya Miracle Gardens na your mother wone cingĩingĩrana. Ta thikĩrĩria barothi ngwĩre. Tũngiuga nĩ tũkwenda kũhe mamu wa mũndũ ũmwe buroti ĩyo ĩtigarĩte mangĩara andũ raini 1000. Of course. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩenda by the way. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩenda. Ũrwanĩrĩra. Nĩ othe moya guoko. He mami witũ, he mami witũ, he mami witũ. For example, no ũkwenda tũhe mamu wao buroti. Ũkona mambie kuoya moko na igũrũ ũguo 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 tigana na ũhoro ũcio. Tondũ tũtihota gwĩka ũguo tondũ tũgarũkire ti mbara rĩ. Ithuĩ tũkwenda thayũ rĩ. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Mother's Day harĩ o mũndũ ũrĩmĩririkanaga. Ũkwenda mĩririkana na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu rĩ, tondũ ndona moya moko rĩ, nginya ndarigwo atĩrĩrĩ, hi. Anyway, ona niĩ ndingĩgĩthũra mami witũ aheo. Ndingĩthũra. Kawe no ũthure. We, wacha kuingia inbox. Tũtirĩ tũrakinya hau. Hatujafika hapo. Subiri. Subiri. No tũrathiĩ. Haya. Ndĩrenda bado twĩcirie rĩrĩ. Strategy ĩrĩa tũngĩhũthĩra. Ya gũtuga rĩrĩ. Okay, no ũtuge mamu wanyu. Yes. Na nginya onawe no ũkorwo wĩ mũciari tondũ akorwo mũciari rĩ, onawe no wĩtuge by the way. No wĩtuge onawe. Yes. No wĩtuge wĩ mũtumia na no ũtuge mamu wanyu, no ũtuge tata wanyu, no ũtuge cũcũ wanyu. To onao no mami. Onao no mami. Yes. Na actually kĩrĩa ngwĩka rĩ, ũndũ ũyũ ngũgweta ngũgwetania tondũ kũrarĩ na Mother's Day nĩgetha ũhote kũingĩrana. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũ surprise mami wao rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũigua mami wao nĩ agĩaga buroti rĩ. Ona kana tata we. Kana cũwe. Iona kana mũndũ wanagũtuĩkĩra mami mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna nginya mami akĩroho. By the way. Yes. Ona ũngĩ surprise nginya mũtungatĩri wanyu. Yes. By the way. Spiritual kana mũtumia wa mũtungatĩri wanyu. Yes. Akĩrĩ o mami. Ona akĩrĩ mũtumia ũngĩ na rĩngĩ wa ndigwa watigirwo. Na nyina ona rĩngĩ no ũmũ surprise nake ũmũcanjamũre. Akene ngoro andũ anga matiũĩ kũrĩa irathimo ciumaga andũ a Ngai. Ndũmĩrĩrie ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manderire kĩroho. Ndariganĩrwo gũkũ ũngĩ. Arĩguo rũinaga rĩrĩa tũtarĩ serious. Rwĩmbo rũu nĩ twarĩ mũthuri ũmwe atagakwa wetagwo rĩrĩ Peter Njerũ Thiga. Nĩ my uncle. Your uncle. Barĩa andũ matiũĩ Peter Njerũ Thiga nĩ your uncle by the way. Kwanyu kũrĩ iheo nyingĩ mũno. Yes. Yes. Na kĩndũ mũrana no ndĩina. Rĩu rĩ. Yes. Agwetaga aciari a kawaida na kĩroho. Na kĩroho. Koguo ona mũciari wa kĩroho, your spiritual mom is your mother. Yes. Koguo no surprise your spiritual mother. Hey, now, listen. Are you listening? Are you careful? Tondũ haha nĩho ũhoro wothe ũkirĩire. Ĩ twĩrana mburoti ĩyo tũtingiuga tũhe mami wa mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda mami wao aheo. Ona hena ũndũ ũngĩ bauthi ndĩraririkana. Ĩ. Ona ũngĩkĩririkana wĩ mũnini kana ona wĩ mũnene, mũtumia wa gwĩkire kaũndũ na agĩcoka mũgĩtigana na agĩthiĩ. Ĩ. Na ndamenyire nĩagwĩka kaũndũ kega. Na nĩ ũtũraga ugaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ĩ. He mũtumia wanjĩkire kaũndũ. Tau nĩ ingĩririkana nĩ njũĩ he mũtumia wanjĩkire kaũndũ, he mũthuri wanjĩkire kaũndũ. Na no mũ surprise o mũthenya ũmwe, no mũririkanie atĩrĩrĩ, ĩ nĩ waririkana hĩndĩ ndĩ class 5 wekire kaũndũ. Auga a a ndingĩririkana, ũmwĩre he kaũndũ wekire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũ surprise. Ĩ. Ona kwĩna mũtumia wana kũ-host. Ĩni. Eta tata ũgaikara gwake Nairobi ũkona mĩarama na ũgathiĩ nja wa bũrũri. Ĩni. Nĩ ũtarĩ wathiĩ gwa tata wao Nairobi arĩkia form 4. Ĩ. Ta njĩra. Ona ũngĩkĩririkana hĩndĩ umaga thukuru ũgĩka mehia ũgĩcemania mũtumia fulani agĩkũnyita agĩgũtandĩka wega. Tene ciana ciahũragwo ũguo. Ĩ. No mũthĩ nĩ wonaga nĩagũteithirie. Ũthiĩ ũmwĩre. Angĩagũtandĩkire tũngĩrĩ ũrĩa ũyũ ũmũthĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, tiga wandandĩkire, ndingĩhana ũhana ũmũthĩ. Akarigwo nĩ niĩ ngĩkũhũra. Hĩndĩ ndamenya ngoja ekwamba kũrega, tondũ ndamenya nĩkĩ arenda. Ũmwe ndoka tondũ rĩrĩ, ndarikana he hĩndĩ wahũrire. Ambia arege arege arege. Wamwĩra atĩrĩrĩ, kũhũra kũrĩa wahũrire rĩ, ndoka ũcokie ngatho tondũ watũmire nduĩke mũndũ mwega. Ndakũhe kĩheo gĩkĩ kĩa mburoti. Auga nĩ ma ndarikana ngĩkũhũra. Ndarikana. Ũguo ndakũhũrĩire ha? Ndiake rĩu aririkane rĩu. Tondũ nĩaigua mburoti. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mangĩtũma ũririkane mũndũ. Make it a special gift. Yes. Kũrĩ mũtumia wothe. Nĩ mburoti nĩ ĩmwe. Mburoti nĩ ĩno? Ĩ. Rĩu haha nĩho thĩna ũrokĩra. Make it a special gift. Tondũ ta rĩu no korwo nĩ kũrĩa wathomeire. Principal agĩkũhe G mũtumia, tondũ niĩ ngereire kũndũ gwĩ principal mũtumia almost maita merĩ. Ũkore nĩ akũheire G, agĩcoka we mwenyewe agĩkũiguĩra tha agĩgũcokia. Ũmũthĩ ũrĩ ũguo ũhana tondũ nĩagũcokirie thukuru. That is it. That is it. So you will always have a reason. Ĩni. Ya gũkorwo he mũndũ ũngĩtuga na mburoti ĩno. Ĩni. Ndikana ũreciria, tũrakũhe twa ideas. Ona wĩ mũndũrũme rĩ, no ũkirie ũguo ĩ, wone ona akorwo twataririe na ng'ania rĩ. That is it. He handũ andeithirie. Uge rĩu nĩ rĩu he kaũndũ ngwendaga kuga ndacoka ndauga atĩrĩrĩ, ũtheri mũingĩ nĩ nduma. Ũtheri mũingĩ nĩ nduma. Ĩĩ. Ĩĩ, ũtheri mũingĩ nĩ ũrehaga nduma. Rĩu rĩ, tigana na ũhoro ũcio. Ũkĩnjũria ndamĩũĩ. Ũkĩnjũria ndamĩũĩ. Ũkĩnjũria ndamĩũĩ. Ĩyo nĩ ya ground. Kũrĩa West. Tene tene mũno rĩ, rĩrĩa ndarĩ mwanake mũnini rĩ, he mũndũ waheire Bibilia. O ndiahikanĩtie. Na Bibilia ĩyo nĩ ndũraga nayo. Wanyita, arĩ mũirĩtu. Akĩhe Bibilia. By the way rĩ, no imagine na nĩ tũrĩ ũrĩa mũtungatĩri. Atĩa? Mũirĩtu ta ũcio wakũheire Bibilia gĩkĩheo rĩ, nĩ ĩrĩ soul tie Bibilia nĩ Bibilia. Bibilia nĩ ĩrĩ soul tie. Tau thaa no ĩkorwo na soul tie. No ĩkorwo muohithanĩtie. Bibilia ĩno nĩ ya Ngai no ĩkorwo na soul tie. Aca Bibilia ndĩgĩkorwo, ndirĩ mũtungatĩri, no reke ngwĩre Bibilia ĩkorwo na soul tie. Tondũ rĩ, by the way rĩ, ona andũ arĩa mathiaga gũkũhe mbeca magathũkia mbeca nĩgetha cigũthũkĩre rĩ, makagũra thimũ makamĩthũkĩra na nguo cigathũkio rĩ, mũndũ no athũkie Bibilia. Wendo nĩ ĩrutaga wĩra, tokorwo etĩkanĩire na kamũhari ke hau thĩinĩ. Ka Bibilia-inĩ. And remember at the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. Hiyo hapana, hiyo nimekataa. Ndirĩ mũhunjia no ĩyo ndarega. Ĩyo ndarega. Haya, thiĩ na mbere. Rĩu rĩ, no mũthikĩrĩirie. Ũhoro nĩtũmaigĩire mũno. Haya, sawa. Na tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩega na nĩ kĩna Ngai rĩ. Na reke ngwĩre, rĩu nĩkĩo mena ma idea, ndiende kũrora idea ciao. Tondũ idea iria ciĩ haha nĩ njũĩ ingĩ nĩ mwaki mwaki. Ĩĩ, idea iria ciĩ gũkũ. Aui. Hena ũndũ ndĩramenya rĩrĩ. Tondũ ona idea ndienda ona kũrora comment yake. Idea ya mũndũ ta wa Mũyũ. Ya Karuci. Icio ndigera gũcirora tondũ nĩ njũĩ ũrĩa cigũkorwo cikiuga. Cikare oro ũguo. Tondũ amwe matiagaga gũkũ ta acio ũrakwĩta. Marĩ idea kari mũno. Na angĩ marecembia inbox. Tikemũkũbutagĩthira na ihenya ĩ. Tondũ mũrauga nĩ ĩmwe rĩ, ndĩkĩmĩoyage mbere. Aca. Plot ni moja. Itakĩanĩrĩire ingĩgĩkwĩrĩra atĩa inbox. Singoja hata nditaje. Rĩu rĩ, ũhoro wĩ haha. Yes. Githĩ tũtiarĩkia gũkũhe idea na wecirĩria mũtumia ũcio nĩ ũrĩkũ? Tokorwo no ko mũtumia ũcio nĩwe he ngũri waregire, and you are who you are today because of whatever you refused. You are a mother today because he handũ warũgire ngũri. Tokorwo mũndũ ũcio nĩ sister yaku, no ko he handũ arũgamire nawe ũgĩthoma, akĩrĩha bithi na warĩ mũkuomu ũkĩrĩkia. Tokorwo mũndũ ũcio nĩ ex waku na rĩrĩa warĩ thĩ nĩakũhũraga njeki. That is it. Yes. Tokorwo mũndũ ũcio. By the way rĩ, mũndũ no agũre ex. Ĩ, no mũgũre. Ex. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, kwanja enda rĩu ex rĩ. Tena no andeithirie. Njĩrĩria enda rĩrĩ. Ũkamũhe agĩkũmagwo. Rĩu ngũrie, ũngĩtuĩka president rĩ, na no na ex, no ekũmũteithia? Na president. Aca. Yaani ũteithie andũ arĩa angĩ othe bũrũri mũgima, wage kũmũteithia tondũ arĩ Aca ex. barũthi, hau rĩ, reke tũcirore kũrĩ. Ex nĩ kuga maũndũ macio ma tene. Tigana na maũndũ marĩa ma tene. Tugangĩa njayo. Ngũrie kĩũria. Ex nĩ oka wĩ president, oka kũhoya bursary. Ma biũ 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 no ũndũ ũcio emotionally. Bursary no ndĩmũhe. Bursary no ndĩmũhe. Ĩĩ. Anyway, rĩu rĩ, tũigĩire andũ aya ũhoro mũno. Rĩu kĩheo kĩrĩa niĩ ndĩrakũhe. Ũnjikĩrie mĩtego-inĩ mĩritũ mbere ya andũ we. Aya. Tondũ rĩrĩ, rĩu ũgĩtuĩkire president rĩ, ex yoke rĩ, akwĩre wũi mũndũ wakwa, nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie. No ũririkane he hĩndĩ twendaine. Ĩĩ. Na hau nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ona wĩ mũndũrũme rĩ, no ũririkane atĩrĩrĩ, he ndũgũ mũndũ mwarĩ nake ndũgũ tene. Na hĩndĩ mwarĩ ndũgũ rĩ, ndwakoragwo ũkĩndũma. Arĩhaga nyũmba, akwe nginya gĩa kũrĩa. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, tiga ndũgũ ta wandeithagia mũno we, kwanja ndakũgũra mburoti tondũ he kaũndũ ndaririkana wanjĩkire. Rĩrĩa itakorwo kĩndũ nĩwe wandĩhagĩra na nyũmba we, ndarikana. Ũmũ surprise. Rĩu thĩna nĩ ũrurumũre. He kĩũndũ ũngĩrurumũra one. Aca, andĩkwo mburoti andĩkwo rĩtwa rĩake rĩ, wambe ũmburoko thimũ yake. Ndũkwenda wone taito na ũcio thire. Ũcio thire. Rĩu gĩthikĩrĩriei haha. Mburoti ĩno tondũ nĩ ĩmwe rĩ, na tũrenda ũtuge mũtumia ũcio nyina wa twana ũcio waneka kaũndũ gakahutia mũtũrĩre waku rĩ, ngwenda wĩke wega. Na ndĩrenda kwaria ũhoro ũyũ rĩu, ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia. Mũndũ wa mbere gũtũma mbeca equivalent kana kĩrĩa gũtũma ekũheo offer ya takĩo. No thikĩrĩrie wega ndirĩkĩtie, tondũ kũrĩ andũ mahiũkaga. Kwĩ mũndũ ũngĩ ona atũmĩte ũrigwo Ngai. Rĩu rĩ. Kwĩna, rĩu kwĩna andũ manyitĩte thimũ rĩu. Kuma ciringi ĩmwe gũthiĩ nginya ciringi 50,000. From 1 to 50,000. Mũndũ ũrĩa ũgũtũma e wa mbere. Ĩ mũndũ ũngĩtũma 10,000 ekũheo discount ya 10,000. Ũrĩa ũgũtũma 20 ekũheo ya 20. Ũrĩa ũgũtũma 40 ekũheo ya 40. Ũrĩa ũgũtũma 50 ekũheo discount ya 50. Ta reke anyite wega haha barũthi. Atĩ mburoti ĩno ya mother's gift. Reke tũmĩte mother's gift. Yes. Atĩ mũndũ ũcio ũrenda gũtuga rĩ, ũrauga any amount from 1 shillings yes to 50 shillings to 50,000. 50,000. Mũndũ ũrĩa ũgũtũma wa mbere, watũma 10,000, ũheo discount ya 10,000. Yes. Watũma 30,000 ũheo discount ya 30. Watũma 50 ũheo discount ya watũma 50 ũheo discount ya 50. We nĩwe mwene mburoti ĩyo. That is it. Is that simple? Andũ a Ngai. Na nĩ mũndũ ũmwe tu. Warega kuga mũndũ ũrĩa ũgũtũma ona nginya ta 200,000 nĩkĩ ũguo? Aca. Ĩhĩ. Reke ikare between 1 shilling to 50,000. No nĩ mburoti ĩmwe. Ĩĩ. Koguo ndĩrabatara tu o mũndũ ũmwe. No ndeciria wega ngona hena ndia njega tondũ wa rĩrĩ. Tondũ he mũndũ uma na ũngĩkorwo na 20,000 thimũ-inĩ, ũcoke uge atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũtũma 100,000 mbere. Ahetũkwo nĩ tondũ ndagũkinyĩtie 100,000. That is it. No rĩu wamĩigĩre standard atĩ mũndũ wothe e tayari. Kuma ciringi ĩmwe nginya 50,000. Mburoti nĩ cigana? Nĩ ĩmwe tu. So I just need one person. Ũrĩa twa describe no angĩ surprise. Yes. Onawe ũngĩigua wa nĩ ũrabatara gwĩtuga. You've gone through a lot as a mother. Yes. You have suffered enough. It is time to appreciate yourself as a mother. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũndũ ũmwe tu. By the way rĩ, harĩ mũndũ ũra surprise nĩ mũthuri wake na mburoti. Agoka akagũra mburoti na agakwandĩka rĩtwa Mother's Day, agakwĩra nyina wa ng'ania ndĩna kĩheo gĩaku. Ke ũtumũre. Ona ningĩ nda surprise ana nayo. Ũgakora yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa rĩtwa rĩaku hau ũguo. Ũkarigwo nginya ID namba yaku rĩ arutire kũ. No mũtikae kũmaka. Tondũ ta rĩu taitũ no ĩkorwo ĩtarĩ nyũmũ thikũ ya Mother's Day ĩgĩkinya. Tũbangĩre ĩyo ĩngĩ. Tũbangĩre ĩyo ĩngĩ. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Kana ũkareherwo logbook ya ngari, no tondũ tigana na ngari taitũ. Taitũ nĩyo kĩrĩa ki. Ũmenye ngari rĩ. Logbook rĩ, ũrehagĩrwo, matwaragĩrwo rĩtwa-inĩ rĩao, no mũthuri nĩwe ũrĩhũthagĩra ngari. Kana ũkareherwo, no logbook yandĩkĩtwo mũthuri. Koguo ngari ĩyo ti yaku, ũkũhũthĩra temporarily. Kana ũgakora rĩrĩ, wareherwo logbook ya rĩrĩ, ya Kavits. Kana Kademio. Kana Kademio, no gwĩ kũndũ kũngĩ rĩngĩ kwĩna hanjĩ. Haya, tarĩkia nyamũ yaku. Tarĩkia nyamũ yaku. Ĩracogera. Tarĩkia nyamũ yaku. Nĩũracogera ngũĩ thiru. Aca. Wĩra waku nĩ kũrurumũra ironda iria honu. Andũ a Ngai, tũrabatara tu just one person. No igua tũkũrie atĩrĩrĩ, tũkire nĩ ũndũ wa mburoti ĩmwe. So we want to make this thing so memorable atĩ ũkoigaga don't, na no menye rĩu haha ona no wĩke wega by the way. Ĩtuĩke kuma ciringi ĩmwe nginya 50,000. Koguo no ũkorwo wĩna 20,000 na handũ ha kũruta icio 20 wĩre mũrataguo atĩ woi handũ ha ndute 20 ĩyo 20 rĩ nyongerera 30 na nĩ kũngombithia nĩgetha ndaruta ci 50 rĩ heo 50 discount. Na mbathe ona ũngĩkorwo mwana hĩtania na mwana tuge na mamu wanyu rĩ, no mũgũre nginya mburoti ũmwĩre mama niĩ ndoka gũkwĩra thengiũ tondũ nĩwanjiarire na niĩ maũndũ macio twahĩtanagia ndikwenda rĩngĩ na mburoti ndakũhe gĩkĩheo. By the way, wagweta point ya bata andũ arĩa mahĩtanĩtie na aciari ao. The only way ũngĩthiĩ kũhoya apology. Nĩ imagine ũkĩhoya apology na title. Na title. Ũcoke ũkue mũhunjia wanyu. After mahoya mũka kũhoya acokerwo mam angĩrĩra ona no aringĩke. No rĩu rĩ ngangwĩre ndeto ndũnyingithia ningithie ndũĩ niĩ mũtandao-inĩ ndĩronire mũhunjia ũngĩ marokanagĩrĩra mamu wao. Mamu wao amwĩraga we wĩ mũrogi. Araga mũhunjia ũguo we nĩ warĩire anga ciana ciao. Yes. Na nyina makanyitana na brother ciake magokĩra mũirĩtu ũguo nĩ mũhunjia. Mũtumia ũcio angĩona taitũ no ahorere. Aciari arabatara taitũ. Ndagĩka ya gũkũrekera nĩ ihenya no ndagĩkũrekera moko matheri. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ ngarama kĩo. Yes. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ ngarama. Reka atĩrĩ mũndũ witũ tũ mathaa no marathiĩ. Amba woe namba ya thimũ ĩ ĩrĩa ũgwĩkĩra. Haha ona to nginya ũtwĩre. Haha nĩ wambe wĩkĩre twaragie. Yes. Tondũ no ũke inbox ũnjĩre barũthi woi njigĩrai nyamũ ĩyo nĩ yakwa ũcoke ũngĩ nake kũrĩa nĩ gwĩkĩra arekĩra. Bas. Rĩu we ngũkũhe namba we nĩwe ũgũcagũra kana nĩ gwĩkĩra ũgwĩkĩra kana ũkwamba kuga. Na angĩkorwo ũkwenda 10,000 ũtũme 10,000. Ũngĩenda 50 ũtũme 50. Twakũhingũrĩra wega atĩ ndũngĩgwatia. Na ũririkane ũndũ ũmwe. The parable okay. Metagwo atĩa mathire makiumbĩka taranda ciao. Arĩa maheirwo taranda 3. Ũrĩa warĩ na nyingĩ toguo akĩheirwo nyingĩ. Yes. Ũrĩa umbĩkĩte yake thĩ rĩ, athĩ ndĩkaiywo rĩ, akĩrwo nĩ ĩno rehe. That is it. 0798 008 008 0798 008 008. Ĩyo nĩ namba yakwa ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721. 0720 203 721. Namba icio no ũcitũmĩre mbeca kana ũtwarĩrie nacio WhatsApp. Koguo no arie WhatsApp uge barũthi njigĩra iyo nĩ niĩ ũcoke rĩu ũthiĩ ũtũme. No ũririkane ũrĩa ũgũtũme wa mbere tũkorwo tũhingĩte mathabu macio. No ngĩona watũma mbeca ngũhũrĩre thimũ ngwĩre my sister I'm sorry. Nĩ ũcereirwo. Koguo rĩ ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ ũkĩenda gũtũma ona ndũhũre ũrie nĩ thire kana tiguo? Kana ona ũtũmage ĩ ũbuatage na thimũ yaku atĩ nĩ cikinyire. One by the way. Rĩu no tũrore tuge atĩrĩrĩ ĩno yatũmwo ĩna sekendi 5 na ndagĩka 5 ĩno yatũmwo 6. Ĩĩ, ĩni. Ĩĩ. Good. Rĩu koguo rĩ, nĩ tũkũhe Mother's Day package njega mũno harĩ mburoti ĩyo ĩmwe ĩtigarĩte, na nĩnjũĩ next week tũgoka igongona rĩa gũcokia ngatho mũthenya wa Monday, tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, na no wega hihi gũkĩra mũndũ ũcio tũtiũĩ nũ ũkũgwĩra. That is the only opportunity ũngĩhota gũ select the best person. Mami ũcio ũrecirĩria, na tũiga to nginya akorwo e mami wanyu, ona no akorwo e mami wa jirani, tondũ we nĩ ũĩ mami a jirani mana participate. Ta rĩu ithuĩ he hĩndĩ mami witũ orĩte, mami wa jirani nĩkuo twarĩaga. Ambe ũtige barothi, tambe tũhe icio ehe. Atĩ kaĩ mamu wanyu orĩte. Nĩ mami witũ orĩte. Orĩte nĩkĩ? Na nĩguo ndarigagwo tondũ rĩrĩ, na nĩ akĩirwo. Tiagakĩrwo. Nĩagũrĩirwo ng'ombe, twambĩrĩria hau ũguo. Nĩ arĩ mwakĩre, nĩarĩ na ng'ombe. Ndigwĩciria nĩagĩte mũno, ndiagaga. Na nĩ ciakamagwo. Na akora. Ngwĩciria cia cia raithi. Na akora. Ndĩrarigĩtwo mũno kĩrĩa Na mbũri, gĩatũmire na ore. akora. Kĩrĩa gĩatũmĩte ore, na nginya nĩ mwakĩre. Na menya atumia aingĩ tiakĩre. Ũrĩ wakira ũguo ũgathiĩ ũkamũria atĩrĩ, "Mathĩ ĩrĩa worĩte rĩ?" By the way, nĩ ndĩmũria. No nĩ njũĩ athiĩte Mũrang'a. No by the way, gũtirĩ mamu wa mũndũ ũtarĩ wora Na we. athiĩte Mũrang'a gwa tata ũngĩ warutaga prison. Ndakirikana ona witũ nĩ orĩte we. Na agatũtiga. Ĩĩ. Na mamu kwanza orĩte matatũ. Thikĩrĩria, Marĩa ndĩremenya. hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩnjũĩ baba rĩu nĩnjũĩ baba arĩ wĩra-inĩ ndangĩnjigua. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, mathĩ ndagĩthiĩ, mũthenya ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũrũmĩre maitũ guo. Haiya. Ngĩmũrora. Twarĩ tũnini mũno. Ngĩmwĩra rĩu we rĩ, we ũciarĩtwo nĩ cũcũ. Mami athiĩte gwa cũcũ. Koguo mami acokete kwao, nawe ũcoke kwanyu gũkũ nĩkuo gwi. Ũngĩra mwana ta ũcio atĩa? Na nĩ ma. That's the fact. By the way, ĩyo nĩyo maciarĩtwo kũu. Yes. Gũkũ nĩkuo gwitũ, we acoke kwao na ye acoke Koguo mwana kwao. naguo nĩ kwĩrwo ume athiĩ. Athiĩ kũu, kũu akĩrĩ kuo kwao. Kũu akĩrĩ kuo kwao. Koguo mũthee waku akĩra mathĩ wanyu athiĩ, onake athiĩ kwao. Ciana itigwo kwao. Magokaga kũmũng'etia gũcera. Magokaga gũcera. Atumia nĩ njũĩ na ndiũĩ kana No nĩ wega tũranie atĩrĩrĩ. He mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ makĩria ma mĩaka 30 ũtarĩ wora hihi? No nĩ kwĩ nao. Over 30? Kwĩ nao tondũ rĩrĩ. Ĩni ama bishop. Ĩhĩ. Ũngĩthikĩrĩria mũthuri wetagwo Chea handũ rĩ. Ũcio nake rĩ. Gũkũ thĩ nĩ gũtigarĩte athuri ega Acio bado. matirĩ mahĩtania. No gũtigarĩte over 40 years matirĩ mahĩtania Ta handũ. njĩra. Ĩĩ. Koguo kwĩ nao. No atumia rĩ, nĩ ndacokire ngĩigua karũgano kangĩ kaheanagwo atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa mũtumia kuma ahika nginya rĩrĩa agagĩkũra biũ rĩ, atĩ thĩinĩ wa mũthenya ũmwe no nginya akora rĩmwe, no nginya akora. Kwetha nĩ mũhĩtĩrie. Na ũrĩa akora rĩ, ndoraga agacoka. Amba akũra aihũrĩtie niĩ gũkũ nĩ ndauma gũkũ ndigacoka rĩngĩ. No akue nginya ciana kana citigane kũu ũguo. Athiĩ na kũu rĩ, athikĩrĩria ground ya tata we na cũwe makamwĩra atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũtiigate gũkũ nĩ gũkirĩrĩria. Waku ndarĩ ora? Ũ. Waku. Bado. Niĩ wakwa na tisha. Waku ti kũra nĩ gũtica waku. Na anacioha. Nĩ gũtica, nĩ gũtica. Waku nĩ gũtica. No nĩ igua anacioha. Ĩ no ndarĩ athiĩ. Tũraciĩkĩgĩra na mang'ũrĩ. Ndarĩ athiĩ. Menya gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ we. Ndarĩ athiĩ. Ici no kwĩyohithia. Horera, horera. Mũthenya ũrĩa ũgathiĩ ũkore nyũmba, ũkona No rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo ndarĩ ngari. Rĩu nĩ ndamenya ũrathiĩ kũ ũtukũ na ndũrĩ ngari. Ndũrĩ ngari. Rĩu wĩna ngari. Rĩu rĩu thaa ici menyaga atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici ndangĩndica. No nĩ werire, no nĩ werire atumia atĩ no nginya mũndũ akora rita rĩmwe. Tondũ rĩrĩ, nĩ ma atumia rĩ, niĩ ndimenyaga ũrĩa, ona nĩ meranaga monanagia atĩ we ũrĩ wora. Nĩ monanagia rĩrĩa maikarĩte ũguo, we ũrĩ wora. Niĩ ndorĩte rĩmwe. Kana ũkaigua gĩtũmi kĩa ũcio ũngĩ gĩa kũra ũkarigwo, ta kau gatũma ũre. Rĩu monanagia atĩrĩrĩ, we worĩte nĩkĩ? Atĩ? Ũguo tu peke ũgatũma ũre. Ũka mũthenya ũmwe. By the way, handũ ũrathire ngĩthikĩrĩria karũgano kaheanagwo nĩ atumia maugaga atĩrĩrĩ, na ngĩ support mũtumia ũcio na ngĩenda mũtumia ũcio mũno, tondũ mũtumia ũcio rĩ, eraga mwenzake atĩrĩrĩ, Atĩ niĩ gũkũ ndagĩka ĩrĩa nguma gũkũ gũkũ ndiracoka rĩngĩ. Ĩĩ na njiguaga atumia mambaga kũra mbere mbere ya mũthenya wao wa kũra mambaga kũra mbere. Ona mambaga gũthamia indo imwe kahora. Ti physically ke hakiri mambaga kũra mbere. Rĩu ũkamuona gũkũ akĩruga cai. No orire tene. Rĩu mũthenya wa gũthiĩ no gũthiĩ athiaga. Rĩu rĩ akĩra mũtumia mwenzake atĩrĩrĩ ndagĩka aracomoka gũkũ ũguo gũkũ ndaracoka. Na akĩmwĩra nginya mũthenya ũrĩa abangĩte kuma. Akiuga agata rũciũ akiuga koguo ĩ wabanga indo ciaku ciothe rĩ watua nĩ kuma rĩ ũke gwakwa ndũkere mũthuri waku kũrĩa wathiĩ. Na rĩu ũrora nĩ tondũ wa kĩ haya mũthuri wakwa rĩ ta rĩu wiki ĩno aroka kuma thaa 4 ira arokire thaa 7 cia ũtukũ. Ĩ arokire thaa 7 cia ũtukũ na ndenda kũria kũrĩa ararĩ. Thaa 7 thaa icio agĩka atĩa thaa 7 nĩ koguo we banga indo watua nĩ kũra ũke gwakwa kũrĩa athire rĩ mũtumia mũũgĩ mũno magĩthiĩ arĩ na kana magĩikara thĩ ũguo makĩarangia story hau ũguo kĩ no nĩ mũhiku nake makĩarangia story ũguo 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 twana twa mũtumia ũyũ tũgĩthiĩ toro gaka ka mũtumia gagĩthiĩ toro ũguo magĩkĩra movie makĩambia kuona makanyua gacai thaa mũciĩ gathira makaruga kangĩ ũguo magĩthiĩ ũguo magĩthiĩ ũguo magĩthiĩ ũguo ai gũthiĩ kũrora thaa rĩ nĩ 10 cia kĩroko nĩ gwakĩa. Ũyũ worĩte akararĩra rĩ akĩmũria wa Njoki kaithe wa Njoki atarĩ kuo akĩrwo atĩrĩrĩ ithaa rĩake ti ikinyu rĩa gũka rĩu ũcio arĩ njohi-inĩ arĩũka kĩndũ thaa 3 kana egũka oke hwaĩ-inĩ. No na mũri rĩ akũrĩte gwake tondũ aroka arokire thaa 7 akoria atĩrĩrĩ arabu rĩu rĩ na mũthuri ũgwĩka atĩa rĩu to gũkũmũkirĩrĩria rĩu akerwo atĩrĩrĩ ona tiga rĩu icio thaa 3 to nginya oke apana no oke nginya rũciũ kana oke hwaĩ-inĩ na oke na nguo ingĩ na wamũria akwĩra kĩrĩa onire nĩ egũcererwo aragũra nguo arathiĩ wĩra. Mũtumia ũcio worĩte ndararire kũu rĩngĩ no tũindo twakĩoire agĩcoka mũthuri wake. Koguo ti mũndũ wothe waguo nĩ kũra nĩ tondũ rĩrĩ nĩ harĩa kĩrĩa kĩratũma ũre rĩ ũgĩciria nĩ kĩnene rĩ ũngĩthiĩ ũciare na mũtumia ũngĩ rĩ nĩ ũndũ wa kawaida. Mũtumia wĩna hakiri njega mũndũ ũrera mũciĩ waku ũtũre rĩ agũteithagia kĩhakiri no ti gũkuonia ũrĩa ũkũra. No no ũthiĩ harĩa ũngĩ akwĩragia atĩrĩrĩ thaa 7 agĩka atĩa ũcio na ngararĩ kwa maraya ene akũhũrĩrĩria piũ rĩu gũkũhũrĩrĩria nĩwona nĩgetha ũre na rĩngĩ arenda ũre acoke rĩngĩ agwĩte gũtue brand ambassador. Haya hai roho rĩu nĩguo tũraria ndĩrenda kĩnjume nene nĩ kwaria tũraria rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaria cia atumia nĩ ũndũ wa Mother's Day rĩ no wega ona atumia magĩtwĩre atĩrĩrĩ na mũno mũno athuri a Gĩkũyũ mamenye atĩrĩrĩ ndiũĩ language ya wendo harĩ atumia ĩkoragwo ĩkĩ tondũ maita maingĩ athuri a Gĩkũyũ nĩ ma confusaga wendo na indo. Ũgakoraga nĩ wagũrĩra mũtumia ngari mũtumia akwĩra ĩ na ithang'ania rĩu rĩa kũnjĩra nĩ ũnyendete ũgakorwo ũkĩrigwo atĩrĩ yani ũranjĩra ndikwendete na hwaĩ ndĩrokire na ihũa kana hwaĩ ndĩrokire na mũtu ngari ĩno ndĩrakũgũrĩire rĩ korwo ndikwendete nĩ ngĩrakũgũrĩire ng'ombe ici ndĩragũrire rĩ korwo ndikwendete rĩ nĩ ngĩracigũrire nyũmba ĩno ndĩrakire rĩ korwo ndikwendete nĩ ngĩramĩakire. Atumia rĩ hau aga no matwĩrire nĩkĩ nĩkĩ mwera nĩgetha mũndũ aigue nĩendetwo. Ta teithiai mũthuri Mũgĩkũyũ tondũ ũguo nĩguo tũreretwo tũkĩonaga nĩ ng'ombe ĩ nĩ mbũri ĩ nĩ mbeca ĩ nĩ ngari ĩ kana nĩ nyũmba mũinterpretaga wendo nakĩ tondũ mabiũ biũ ũrakora mũthuri waku ahang'a hang'a hang'a etha mũgũnda aka mũciĩ na mũciĩ nĩ mũtumia. No hena mũndũ wanjĩrie atĩrĩrĩ mũtumia waku no ngĩmwandĩkĩra o mũico wa mweri ũkamwĩkĩria 200,000 akaunti-inĩ cia maintenance fee. Rĩrĩa mendaga maintenance fee o ta ngari ũmĩhe maintenance fee. 200,000 ma maintenance fee. No ũrĩigua agĩkwĩra atĩrĩrĩ na nĩngũthiaga caruni ũmũthĩ nĩgetha ũmũhe ciringi 2,000 2 kana 3 kana 5 kana 10 agathondekwo njuĩrĩ ũkamũria githĩ ndiakwete 200,000 atĩ gũtuĩka icio cia kũmũhe agĩthiĩ saruni rĩ atĩ ciĩ cama gũkĩra icio ũramũhete 200,000 ici no nĩcio cia gũthiĩ hĩndĩ ĩyo kana agathiĩ akora ndarĩkia ũgatũma mbeca cia saruni atĩ ciĩ cama mũno mbeca atĩ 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 iguaga e appreciated wega atĩ kĩongo gĩtathondekithĩtio nĩ mũthuri kwanja rĩrĩ e saruni akwĩra atĩ nĩ arĩkio ũkamwĩra atĩrĩrĩ na no athondekwo wega ta tũma mbica nyone ũrĩa wathondekwo atĩ eraga mũndũ wa saruni atĩrĩ ta hũra mbica ndũmĩre ithe wa Njeri nĩgetha one rĩu mũndũ wa saruni auga atĩrĩ Ngai mũthuri waku ma nĩ mwega reke ngũmakie no noguo mbeca icio cia njuĩrĩ he mũthuri ciĩrua akĩruta ũguo noguo nginya he mũtumia akĩruta ciake aigua atĩ we abataire gwĩthondekithia njuĩrĩ njuĩrĩ ta ĩrĩ kĩũndũ njuĩrĩ na mũtumia nĩ ĩrĩ kĩũndũ kĩho. No, but it's also very romantic. Taru ũrĩ mũtumia waku ũgathiĩ nake saruni by the way ũgaikara hau athondekwo njuĩrĩ agekwo facial agathondekwo ndwara ciothe we wĩikarĩte hau wĩga thimũ-inĩ we wĩga thimũ-inĩ hello atĩ mahiga mwaita rori cigana ndĩ handũ we nĩngũkũhũrĩra mbeca nĩngũgũtũmĩra hwaĩ-inĩ we horera oro ũguo we wĩrage mũtumia waku athondekwo hau ũguo ũrĩ weka ũguo. Well well atĩrĩrĩ gũtuĩkarĩrwo ũraria ũhoro wa mũthuri mũnjaruo kana mũgĩkũyũ wewe nĩ njũĩ no ũkĩre muoĩ producer ũrĩ weka ũguo yes producer arĩ eka ũguo niĩ ona niĩ rĩ niĩ ona niĩ ona tirĩ muoĩ nginya ũmũthĩ no njĩkaga ũguo ĩni atĩ tondũ wa Cikũ nĩ ngũ make sure kariki gaka nĩ aikĩrio wĩra-inĩ ndangĩigua maũndũ ma mũthĩ no nĩũĩ ĩĩ ũgetha saruni njega kwanja rĩu we ũgetha saruni njega mũno nginya arathiĩ gũkuhwo tũtende aigĩte kũgũrũ akuo tũtende ũguo athondekerwo saruni ĩrĩkũ we ĩho ndũĩ nginya rĩ aca ndigwĩkĩra mũndũ marketing ya saruni yake haha na ndarĩhĩire no reke ngwĩre atĩrĩrĩ we ũrenda tondũ mũndũ ndũrĩ weka ũguo ũgathiĩ nake saruni agaikara thĩ blow ciothe endete style ĩrĩkũ ya njuĩrĩ ndwara ciothe ũguo atĩrĩrĩ rĩu maũndũ ma bamĩrĩ yakwa barũthi rĩ ũkĩrehire nginya mĩtambo-inĩ rĩu ũkĩnjũria maũndũ very personal no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na angĩkorwo ndũrĩ weka ũguo ũthiĩ wĩke ũguo mũthenya ũmwe wone maũndũ marĩa magakorwo me mega. Rĩu atumia a Gĩkũyũ rĩ mũtũteithie mũno kũmenya language yanyu ya wendo tondũ nĩ ũru mũno biũ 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 kũgũrĩra kĩndũ kĩnene na kĩa goro ũcoke ũke ũnjũrie kana no ngwendete tũrigagwo atĩrĩrĩ okay fine ũguo ndeka ndironania nĩ ngwendete and I think gũtuĩkaga mũthuri mũgĩkũyũ a-expressaga feelings ciake na indo nake mũtumia endaga kwĩrwo na mũthuri mũgĩkũyũ nĩ arĩ gathĩna na kwaria atĩ akwĩra nĩ ngwendete kaũndũ kau gatiumaga mũno nĩ kabaria gũra kĩndũ kĩa 500,000 oke akĩige hau akuonie. Tarĩu for example rĩ nĩ mũtiugaga mwenda actions tarĩu for example rĩ nĩ andũ aigana mena message ya Mother's Day kuma kũrĩ athuri ao by the way nĩ andũ aigana mena message ya Mother's Day kuma kũrĩ athuri ao atĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ arandũmĩire message kwanja nona ena nginya andũ arĩa angĩ ena andũ arĩa angĩ agathoma agacemanĩria akauga Ngai ithe wa Cikũ nake rĩ akorio karĩ kĩ taine message ithe wa Cikũ nake rĩ akorio karĩ kĩ taine message ĩrĩa andũmĩra mũtumia agathoma akauga wow niĩ wakwa ona ndoĩ kana nĩ Mother's Day ũmũthĩ wakwa ona no korwo ndoĩ kana nĩ Mother's Day ndoĩ just a message ya kũmwĩra atĩ nĩ ũmwendete nĩ appreciate ndĩna ona no ũkorwo kwĩna athuri mata bethe athuri reke ngwĩre athuri no ũkorwo ti aingĩ maramenyire kwarĩ Mother's Day mũthenya wa ira tigwĩciria by the way rĩ tareke njũrie mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra mũtumia wake kana mamu wao twambĩrĩrie no marĩ erĩ no no ũtagĩrĩirwo nĩ kwaga gũtũmĩra mũtumia ũririkane mũndũ ena ciana ciake mũtumia we ndũĩ nĩkuo arainũka hwaĩ-inĩ we listen here barũthi mwendwa ngĩmũhe 1000 maitũ ngũmũhe 1000 bas na ĩrarĩ ya maitũ nĩtwagũa rĩu rĩ ndĩrarĩ Women's Day ĩrarĩ Mother's Day mũtumia waku ti mamu wanyu nĩ nyina wa twana twakwa tigana ũhoro wa nĩ nyina wa Tũrauga ũhoro wa mami. Are we together? Atĩ mwendwa ngĩmũhe ngiri, maitũ ngũmũhe Good. igĩrĩ. Hena mwendwa na hena maitũ. Ĩrarĩ yake. Valentine waheire ũ? Ĩ mũtumia wakwa? Good. Ĩ ndamũheire. Yes, yes. Haya, ndwatwarire mamu wanyu nĩguo? Nayo ĩno ya Aca, Mother's Day rĩ. mami witũ aheo nĩ mũthuri wake. Very good. Nake mami wao, mami rĩ, aheo nĩ ciana ciake. Ndarĩkia. Koguo akorwo ndũratũmĩrwo message nĩ mũthuri waku, don't blame your husband, blame your kids. Ciana itirĩ rĩu rĩ, ingĩ nĩ nini no rĩu rĩ mũthuri onye gũkũra kĩndũ ĩ na arĩ message ya gũkũ appreciate. O tiga athuri arĩa aikarĩre mangĩthomerwo, nĩ ndamathathaũrĩra. Na reke ngwĩre, nĩwona mĩciĩ barũthi nĩtũragio maũndũ maingĩ, nĩtũragio tũmaũndũ tũnini tũnini. Na koguo akorwo nĩ wandĩkire message, ũthiĩ ũmĩedit wandĩke on behalf of your kids. Wanyita ũhoro ũcio? Tarĩu for example rĩ, ndĩrona wakwa ndĩramwandĩkĩire Nĩ wageririe. na ndamũtũmĩra nginya kabica gake. Ũrona ndacokeirio. Ya mamu wanyu, ndĩreka ya mamu wanyu. Ya mathĩ rĩ, ya mathĩ nyandĩkĩirwo nĩ baba witũ, nyandĩkĩirwo baba witũ. Kaĩ baba wanyu nĩwe mwana wa mamu wanyu? Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mathĩ ndĩrahe kĩndũ ndamũtũmĩire. Kumbe ona wĩ system-inĩ ĩno ya Can you imagine mwĩroreri nginya CEO haha message yandĩkĩire Wacikũ hĩndĩ ya Valentine, aracoka o ĩno ya Mother's Day yandĩkĩra Wacikũ na yandĩkĩra mamu wao. Ta ũngĩtuĩria nĩ atũmire mamu wao kanyamũ, aratua ndarabatara kwandĩkĩrwo message. Na ũmenye baba wanyu aratũmire mamu wao. No waku. Igue, baba wanyu atũmire mamu wao. Ambe ũtige no waku. Between mũtumia waku na mamu wanyu rĩ, no waku. Tũraria ũhoro wa mami. Nĩguo ndĩrarega, between mũtumia waku na mamu wanyu rĩ, no waku. Wakwa kivipi? Kĩ-general rĩ, Ũyũ nĩ mwendwa. no waku. Ũyũ nĩ mwendwa nake ũrĩa nĩ mami. Nĩwona ũngĩthiĩ thimũ-inĩ ya baba wanyu, nĩ ũkuona nĩ andĩkire message yandĩkĩra mami wao. Kũmũcaikia mamu wanyu ndarandĩkĩrwo message nĩ ciana ciake. Makorwo o mũndũ andĩkire mũtumia wake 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 wake. That is it. Koguo nĩ jukumu nake ya mũthenya atũmĩre mũtumia wake nĩgetha nani ndũmĩre wakwa. Anyway, rĩu rĩ tũkũrĩ Last year rĩ, ta rĩu nona 15th of June, ngwĩciria nĩ gũgakorwo na Father's Day. Ha, Father's Day nao nĩ yama. Father's Day. I think it's the 15th of June. Father's Day. Nĩ ngoragwo ndĩ so much updated na maũndũ ma Kenya nĩ mothers and fathers. Rĩu Wacikũ ndabataire gũkwandĩkĩra message ya Father's Day, agwo nĩ gũtũmĩra baba wao na baba wanyu. Twanyitana? Niĩ nani ndũmĩrwo nũ? Ciana ciaku. Don't mislead people. Remember you are Ciana ciaku cikwandĩkĩre. Yes. And they are mature enough kũmenya mũthenya wa Father's Day. Ĩno Father's Day ya last year yokanire hamwe hĩndĩ ĩmwe na ĩtagwo Toilet Day. Tikuo nĩ kwenya rĩtwa no metũheagwo ĩmwe. Wego gũkorwo na Men's Day na Father's Day. No gũtirĩ Men's Day. Na atumia gũkorwo na kĩ? Women's Day, Mother's Day na Valentine no yao. Gũkorwo na Women's Day? Ĩni. Women's Day, Mother's Day, Valentine. Valentine nĩ yama. Na birthday. Valentine nĩ yama. No menya birthday ciao nĩcio ibata gũkĩra citũ. Aya. Anyway, andũ a Ngai, ngatũrĩkĩria hau. Ndĩgweta kũrenda kura. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkũheire kĩbarũa kĩa naihenya mũno, tugire mũndũ ũmwe. Niĩ ndienda kũrora thimũ-inĩ thaa ici. Sitaki kuangalia ndiĩ ndĩraigua message iraingĩra ndiĩ kana nĩ WhatsApp, kana nĩ gũtũmwo itũmĩtwo, kana nĩ kĩ. Bata tugire mũndũ ũmwe tu nĩwe tũrenda. Mburoti nĩ ĩmwe ĩtigarĩte, tũrabatara mũndũ ũmwe tu na nĩwe twahe kĩheo kĩu kĩa Mother's Day, ũrĩa ũgũtũma arĩ wa mbere kuma gatagatĩ ga ciringi ĩmwe nginya ciringi 50,000. Kĩu egũtũma between 1 shilling and 50,000. Nĩkĩo ĩkũheo kĩrĩ discount. Koguo watũma 40,000 ũkũheo discount ya 40,000. Watũma 49,000 ũkũheo discount ya 49,000. Watũma 50,000 ũheo discount ya ciringi 50,000 thĩinĩ wa mburoti ĩyo ĩtigarĩte, icio ingĩ rĩ ũkĩrĩhe o kahora. Normal price ya plot ĩyo nĩ 390,000 na rĩu koguo wona wakĩheo discount ĩyo rĩ ndũrakĩmenya kĩrĩa ũgũcoka ũkĩrĩhe. Na nĩ wega by the way twakũhe discount ĩyo ũihũrĩrĩrie deposit, normal deposit. Ĩĩ tondũ nĩguo twakũhe iria watũma rĩ actually ona ĩgũkorwo ĩta ĩ njihũru. Ĩgũkorwo ĩrĩ njihũru tondũ watũma rĩ twakũhe equivalent na icio koguo deposit nĩ yaihũra then ũthiĩ na mbere na kũrĩha. No barothi ona ingĩ suggestion yakwa nĩ atĩrĩrĩ, tondũ tũraria ũhoro wa mothers rĩ, tũtigatuĩke strict mũno tondũ rĩngĩ no ũkorwo ona uma na 30,000 na cia kũihũria nduma cio ndagĩka ĩno ndagĩka ĩno. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, wĩna wendi, wĩna wendi wa gũtuga mũndũ ũcio ũrenda gũtuga, deposit ĩyo twauga kana ũguo twauga atĩ kĩrĩa ũgũtũma ũkũheo kĩ double ũguo rĩ, that is okay tondũ mũndũ ũcio ena wendi, ndũngĩtũma ũtarĩ na wendi. Tondũ tũragĩrĩ rĩrĩ tũkahingĩrĩria mũndũ tondũ rĩrĩ Ngai nyuma na 30,000 na waigua atĩ no nginya njihũrie 100 ĩyo nĩ ya mũra. Koguo twamĩiga ĩrĩ open ũguo tondũ nĩ tũrenda gũcanjamũra ngoro ya mũndũ ũmwe. Okay. 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Uka inbox we wa mbere niwe tũgũtuga. Bye bye.